Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo 8 kamũhari ka 1b nginya ka 8. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio kanitha ũkĩambĩrĩria kũnyarirwo mũno kũu Jerusalemu. Nao andũ othe arĩa metĩkĩtie, tiga atũmwo, makĩhurunjũka makĩũrĩra mabũrũri ma Judea na Samaria. Nao andũ amwe ahoi Ngai magĩthika Stefano na makĩmũrĩrĩra mũno. Nake Saũlũ agĩũkĩrĩra kanitha, agathiaga nyũmba o nyũmba akarutũrũraga arĩa othe metĩkĩtie, arũme na andũ-a-nja akĩmaikagia njeera. Na rĩrĩ, andũ arĩa metĩkĩtie maahurunjũkĩire kũndũ na kũndũ, magĩthiĩ makĩhunjagia Ũhoro-ũrĩa-Mwega. Nake Filipu agĩthiĩ itũũra-inĩ rĩnene rĩa Samaria, akĩhunjĩria andũ kuo ũhoro wa Mesia. Nao andũ aingĩ marĩ na ngoro ĩmwe nĩmathikagĩrĩria Filipu, maigua ũrĩa aaragia, na mona ciama iria aaringaga. Amu ngoma nĩcioimaga arĩa maarĩ nacio, cianĩrĩire na mũgambo mũnene, na andũ aingĩ arĩa maarĩ cionje na ithua nĩmahonagio. Gũgĩkĩgĩa na gĩkeno kĩnene mũno itũũra-inĩ rĩu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona Thaburi 66 na rĩicokia tũgũcokia ta ũũ: Thĩ yothe nĩ ĩgooce Ngai ĩkenete, thĩ yothe nĩ ĩgooce Ngai ĩkenete. Goocai Ngai mũkĩanagĩrĩra mũkenete, inyuĩ andũ othe. Inai nyĩmbo cia kuonania ũrĩa Ngai e mũnene, mũkumiei mũno. Ĩrai Ngai atĩrĩ, Ĩ ciĩko ciaku ti cia magegania! Icokia, Thĩ yothe nĩ ĩgooce Ngai ĩkenete. Andũ othe gũkũ thĩ nĩwe marathathaiya, magĩkũinagĩra nyĩmbo cia gũkũgooca, maraina nyĩmbo cia gũkumia rĩĩtwa rĩaku. Ũkai muone ũrĩa Ngai ekĩte, ekaga andũ ciĩko cia kũmagegia. Icokia, Thĩ yothe nĩ ĩgooce Ngai ĩkenete. Aagarũrire iria rĩgĩtuĩka thĩ nyũmũ, maithe maitũ maaringĩire rũũĩ na magũrũ. Tũgĩgĩcanjamũka twĩ handũ hau nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai eekire. Aathanaga nginya tene na tene na hinya wake. Icokia, Thĩ yothe nĩ ĩgooce Ngai ĩkenete. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Arĩa othe metĩkĩtie Mũriũ wa Ngai no mũhaka magĩe na muoyo wa tene na tene. Na niĩ nĩngamariũkia mũthenya wa mũthia. Aleluya, Aleluya! Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 6:35-40. Yesu akĩra kĩrĩndĩ atĩrĩ, Nĩ niĩ mũgate wa muoyo, mũndũ o wothe ũgũũka kũrĩ niĩ ndarĩ hingo akahũta, na ũrĩa wothe ũkũnjĩtĩkia ndarĩ hingo akanyota. No nĩndĩmwĩrĩte atĩ nĩmũnyonete na mũkaaga gwĩtĩkia. Arĩa othe Awa aheete nĩmagoka kũrĩ niĩ, na mũndũ o wothe ũngĩũka kũrĩ niĩ ndirĩ hĩndĩ ngamũingata, nĩ amu ndioimire igũrũ njũke njĩke wendi wakwa, no nĩ njĩke wendi wa ũrĩa wandũmire. Ũcio wandũmire ndendaga nde o na ũmwe wa arĩa aheete, no endaga ngamariũkia othe mũthenya wa mũthia. Tondũ wendi wa Awa nĩ atĩ, arĩa othe monaga Mũriũ na makamwĩtĩkia, magĩe na muoyo wa tene na tene. Na niĩ nĩngamariũkia mũthenya wa mũthia. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Kũnyarirwo kwa arũmĩrĩri a Yesu Kristo gwatũmire mahurunjũke makĩũrĩra matũũra mwanya mwanya. No ona kũhana ũguo, mathire na mbere na kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega matarĩ na guoya, nao andũ aingĩ magĩkinyĩrwo nĩguo na magĩĩtĩkia. Nĩmamenyete atĩ Yesu aarĩ hamwe nao, na ona mangĩũragwo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake, nĩmakariũka maheo muoyo wa tene na tene. Nĩma nĩ harĩ bata wa kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro ona gĩkeno rĩrĩa twanyarirĩka nĩ ũndũ wa Yesu Kristo, gĩtũmi ndatiganagĩria arĩa marĩ ake. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.